Guku ni thibitari-ini wa Bagathi kuria kuri na ceceni ya mwanya na nene muno guku bururi-ini iria igukorwo ikihuthika gutangikira murimu wa coronavirus. Mwako uyu niguo tanyitwo gukorwo kihuthika ta ceceni ya mwanya ya kwamukira arwaru ugikuwa itanda 120 no bica iria iratutunga ironania gutire mehaririria makoretwo magithie na mbere. Hihi giki arikio gitumi kia watho uria rutitwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta agiathana ceceni ino ikorwe haririkite kwa ihinda ria thiku 7. Watho uyu ukierekerio kamiti ya mwanya iria irina amemba 21 kuma honge ngurani igitongorio ni minista mweru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mutahi Kagwe. Oho mutongoria wa bururi akierekeria kamiti ino kibarua gia gutigirira ati kuri na handu ha keheri thibitari-ini ciothe cia level 5 guku bururi-ini mbere ya tariki 15 mweri wa gatatu mwaka uyu. Hamwe na mawira maria kamiti ino igukorwo ikiruta ni gutafarira mehaririria mabururi kuhurana na murimu uyu, gutigirira ataramu a urigitani ni maharirikite kuigana kuhurana na murimu uyu ugituthuka guku bururi-ini, gutigirira aria maraingira guku bururi-ini mihaka-ini ona iharo-ini cia ndege ni marathurimwo uria kwagiriire, gutigirira indo iria cirabatarania guthima na kuhurana na murimu uyu ni cioneka na ihenya o ta uria kwahoteka hamwe na mangi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.